ciumaga huho muri thayo tago Michael Jega omuthenya ni juga ni thayo Jabaira. Good morning. Good morning. Pole ndina kahoma kidogo mundu rathiururuka guku ri ndaganaga nako ndina kahoma kidogo ka rajikareire no ndakiro goithie muno all the way kuma kuria gukundu gugwitwo Tigoni rai kwa muthuri ugwitwo Frank Kago kwa ina ndova ndeciagia ni 14 ndacoka ukorwa cia 25 na kwena handu ndironire anga riu miaka iria twerekeire ri andu marikaga gatagati-ini ka macani ni ndironire handu na hau handu tuikarite handu hau uguo kazimbo egekirwo mwaki wega muno mukahuruka ona mutiramenya gugituka ngucen ko ndakigire na kaheo kidogo no ndikire na uru na he muthuri uranjire ngugeithie muno wetagwo Waruga ni Reverend Pastor Waruga ni we unyitireire AIPCA Kanyadire no kwao ni kuria Ting'ang'a aranjira we hatire muthenya wa agaga gutwirorera kimuri na family yake so geithike muno Reverend Pastor Waruga kuma kuria AIPCA na asante sana ni atoire kiugo kiega muno na mafadha aria ni 50th wedding anniversary uko twai na mafadha nyingio na marato nyitiriire wega muno magaithike muno. Asante tutanathoma kiugo ri tondu uria nguga ingithoma kiugo njoke njuge uria ngura kuga ri kiugo kiahota kuriganira no rivire karogano mutungatiri athiete akameria kanyamana guku Muranga wa ni father uri ujuke twena ya tere na tweririe athuri uguo ira na professor mundu ethimire kifuti kiria kuhota mundu tige kurima mafuti ke nigo tutika tukiria andu ava guku ithui tikuru mangima yothe na mundu acoke athie kwa rika riake no aturirwo kienyu mundu athie kuri rika riake wanu ngokuru unungania nake tone urumu no Njenga andu tuwe twe nawe magituika ati marakwa ndo aviagra tukaria tucio muthenya wa thatu on the other hand cikuna ni henago thibitari good andu mareka uru ni guthi kugura over the counter ugathi ugakora wagura dawa itari na gikiro kiria kiagirire tau no irega kuigua senator omwe turiga guthika nake anyuite kenda niki tondu wanyua gatiraruta wira riu gaicoka kinyua kangi kamwe kai karuru riu kara kare origi gaithiga giukiri cingi ngoro hurata baruni oda ndiko tukuga atiriri niko kinda niguo turaririria muno turoigire turiraga age ko tona inyu ne nyu twarageria atumia Njengari matigakĩhatĩke muno athuri hau ntwamba twarekana ndona wakiri ndegwa njirwa Kĩinama matikahatĩkwo tu thie kuri ndagĩtarĩ waku wakorwo nego ku dispensary akwire ithimi ici itikena mathaa mana na ugithie gwithima ibuti kana gwithima iraya Jeff kuri ugaga gwithima iraya ugithi gwithima iraya ukamenya gataga kakanywa go thaici na ndukambe utuma cia uba ucoke umerie meria rire wa muna no riko na kwanja na indi tu itumatika gweka uguo ni urire cia uba ucoke muthuri ikarete ha ne haririe matharaita wenda no kuhenania te we jamu-ini maracitiga imwe ameririe imwe iria ngira aramitiga tondu aigua ni agukua agamitiga metha-ini riu family igacoka guguthikana thoni nyingi mu andu no moneta turaria tucitare itheru no maundu maya turamurie turimwiraga ma siasa tukamwira maria mureka na ningirire Njenga watigirio rithathi imwe ya kurangira muciiri uiganire rangira mucii oyo orakono emwe kucero anyi turato fadha gucia no kuhithukirwo ni ukimwiri na ukiwe mundu ni mundu ati mutino turi java na mundu ni mundu no wega maundu macio turagweta Njenga tukwembea na kiugo kia Mwathani thimo 17 kamuhari ka 22
thimo 17 kamwari ka 22 ngoro njanjamuku itumaga mundu aikare emukenu ngoro njanjamuku ngoro no ya ndoke makoro na ithithi thitu bali kuria makere mari akenu no turuga ngoro njanjamuku itumaga mundu aikare emukenu nema ihoru niko hinyaria hinyaragia mundu ihoru mudurai mweru kona ne irachi ate kama mweru ne iraga ne ihoru na keneira nema muthenya muthe jengari nitukurania ciuria ici oya karamu nire ciana cia mugikuyu twikaga mungiki na igatwika anake uria uria kiuria kiu kwirira mari twika mungiki kwirira mari twika jeshi mutigatuguithie na kwirira mari twika beu njithiri riu ni anake niri when niri tondu na conversation yeku tondu niki tondu uno muthe tukorwo na horo wigi ki watho constitution ihoto ni tugukirora na baigi ni tukurania kiuria jenga ya kana kwina kingpin gikoini Mount Kenya kwina kingpin county ni tukurania maundu kuratuka kwina bara ta igiri iria president William Ruto anacio one is Ruto versus Raila Odinga yonemo tondu na kwina tumarauga ehe because he is a political capitalism no a political capitalist nake ni athukumaga ni undu wa siasa koguo ndetiga koguo ti mundu ureci ati 2027 ni atigira mundu ni ariganiro tondu hau ni honaga uboco kiu no kiuria the next bare no atinene ya president Ruto ni riri ni president Ruto versus economy Ruto versus the economy na economy stroke people kwe maundu maria eraneire mwaka by the way ugathira next month ni uyu Kenya kwanza kuma mathuru makanina mwaka mweri uyu ungi so the question is meguthie magituririkanagia kuria twari kana hihi ni riu metekire nio mekwo by December by the tugakorwo twina miaka 3 njenga and 8 months to the githurano December no twari oro December no gutukurania then ni twawe kuria umite Africa Policy Institute udatuona president ta aroya itemi ria tongoragio ni mundu witagwo Muammar Gaddafi uragucokaniriria uhoro wigi Africa uhoro wa tukamona mena Macron na akibara we mundu we niki tutaranyitana hi ne kuga atia uhoro wigi Africa na the West what about West nake etigaha heno uhoro wigi BRICS na kimemenya no uhoro wigi de-dollarization maundu macio mothe na riri jenga toni gutheka haha ni muthuriti witagwo president Kenyatta ni aragwetwo muno is there Kenyatta business andu amarathi igoti na guthita Jubilee yake ni kimaretha andu akurerwo ati he ni ora fund campaign iri rathi na umiururukano ri you know niki we mwene tondu na ari wathani ne miaka 10 iri arenda kiama niguo atwikeke ni gutura tondu uri wakiri kana hi president angehera thutha miaka 10 ahuruke miaka 5 ri no rugame president ri tondu mundu ta Kalonzo ena Wiper to nenda utuika president Raila Odinga ena ODM to nenda utuika ni watu maroria terere muthuri una kene kiarenda wakiri kemageithanie karibu sana yeah thank you we asini maundu maritu wanyotoka konyotoka na ndaigua taka kimuri gia githiriro bau age ore wakiambiriria wambiri on a very high note ni wega muno jenga na mundu agituma derito ni undu wakumwekera kama tunengera kureta professor ni tukoretwo tukiaria nake maundu maria waririria na thikiria itwa station twenda muno ya Inoro tutirigite guka thiini wa methe no tuciracire no kure bitukirenyaga no kwega wega wa Ngai itakura karusho wega wa Ngai uraumanite na ngoro no wega ure mundu akorwo arongoreria matironeka witagwo wega wa mwathani to Jesu Kristo ucio ni utwiganite no wana guku thi tutiwonete uni gugitu kirenyaga kubana andu kuu no kurira mararira ndu wa ngaragu ona mbura yurite matana handa ni marabandire no mbura tena ura number 2 fertilizer utikaga ni wande ani ndu anakinya gwitu number 3 mararira tondu mundu athi thibitari ndirathi agakora ndawa ona akora ndawa nyamurete kwa NHIF ndiramuteithiriria
ciana itirabota nginya kuribirwo kindu gigwitwa school fees kwina mathira maingi muno gitu Kirinyaga no ndikiaririe ko to nikundidaga nikundaraga nikunjukiraga na nä ndäreciria thä na å cu it's cutting across the entire country koguo andå mareganä ra no wega wa mwathani Jesu Kristo wa gå kå thä na må no wa gå kå Kenya na må no wa thirikari ä no gathuti ka ngirigana mo gatingä kinya ndå ngä iganä ra karä ga professor karibu sana asante na Professor Peter Kagwanja Africa Policy Institute na njagara ke thita muthuri uyu tukoragwo twe kambe no nithio kuria njuragira ngoraga we ni akinya wero wa matheco karibu sana prof onyambagiria kwamba kuje iragwo ndiaruru ati ngukuringa propaganda ndiga uthime mundu hakiri azura gukinya kingi no nene yaku ira ni ndite ndiaruru thank you muno ndu wa ko invite I don't take this for granted gwiciria ni favor njega muno ya ko invite Kimuri tondu Kimuri gwiciria hari program ile ni njui ciroragirwo ni andu ari Kimuri na tugiuka guku nitucukaga miario ndugaitio kionoria riu ri ari kaire tugakwo getagwo Sara mugakika haria Roitugito karanjirire ungeithĩria Nderito amwende uka kare Roitugito karagerio nyikika gatugeithania na njenga no karambĩrĩria karauga njenga mutumia na kwĩ hau gwĩtwo Sara mwĩhakirura maitũ na akĩrauga na njenga weigua na njenga no ageithio kuma kũrĩa slopes ndiũ kana wĩrwo kĩrĩma kĩu kĩarĩ gitũ Kilimanjaro kĩarĩ gitũ Queen akiheo gacohi kare hoka gakimutonya handu birthday ya cousin yake rĩu makwini makigoranaga royal families rĩu ucio akire Mũjerumani twari horo wa October 1990 1890 October 1890 kirima kiu gĩcorwo gĩko Tanzania no makiriga ni wathamia kirima ndunathamia view rĩu view ĩrĩa njega mũno mwena wa Kenya tondu Tanzania ndonaga kiria ndonaga Kilimanjaro tondu kwina irima nyingi Timeru and so on riu ngeithi cio ngwenda gwikinyia na ndikiuge tabarira ya muthe ndirona kiambiria kugia na ndogo hata kugia na thande nyingi muno no ni tukugeria ikorwo itakiri na bara nyingi no o mari ndungi weherera acha ndirekire atiriri Nderito na njenga kama son ke grade 3 na ni mara contest elections ya you know they are trying to build democracy from the grassroots Ndegwa junior Ndegwa junior riu ni karetie giti kia gindu gigwitwa captain wa environment kudira githia gathondekera posters ndiraikandikira let's make the school green na ndirakera atiriri na riu athiro ucio ni ukathiwira ciana cia kirathi kyanyu atiriri wona mwanjikiria kura ninga mutwaraga kindu gigwitwo environmental tours karanjirire atiriri let me go and ask the teacher ndirakire kakathiga kauria mwarimu wai ni gacoka ndirakoria atiriri ina Ndegwa ni urerire ciana ni uri cietwaraga tour aranjira aca niki tondu ndirari na mwarimu so I wanted to know niki kiratu mwende kwari na mwarimu ndamuri niki kiratu mwende kuthi kwari na mwarimu aranjirire atiriri ndere kwari na mwarimu tondu ndirenda kumenya atiriri will it be possible gutwara ciana icio tour ndamuri niki aranjire tondu because I don't want to give them a promise I cannot keep at grade 3 wow that's wonderful grade 3 kamwana kale grade 3 kale wonaga gategwa karanjirire ndi kwenda kumaba mwiboko itangibota go keep wow that's what he taught me a big lesson Chani hotumete kwiragwo campaign namenya he story heanago ekerwo mundu wakuire agikinya kuria heaven akinya kuria akiamba kirwo ihi ketwambe tugutware tua agithie tua ya mbere aigira lift atwariro iguru agithie ikora ku andu maikara mundu arauma iturere akaruga riri ringi no kuina maraina kuhorerete gutire maundu maingi acoka ikirwo ihi kireke twe utware kuria na ke saitani ikaraga na andu ake
akiingira nyingi athie kuria agikora kuria ni party after party nyama cia hihio mizinga iria aratigite kuria Santuri na maundu maria mangi mothe meko agikara kuu thiku kindu ta inyoguo aicoka agicokio reception akiurio riu ukwenda atia agwa iguru riu mutu heaga tigana nario kejoke kuria ndirari akiurio wi nama akiuga acoka kuria agikora ni weru wa mukaga au moguo korire weru andu marongania maratathi makihuragwo na iboko makirikithagio tung'auro akiuga na githi ndirari kundu guku muthenya ungi na saitani ututehea saitani na mutingo na mutono na kiboko akiuga githi ndirari kundu guku akirwasa icio irari campaign tura campaign na niguo wike atia we na ngurubu murari guku niguo muke moigaga hell was on promotion nukiuria kinene ni atiriri professor tu hata bururi ciraniro ni ciraniro maundu ni maheanirwo ona korwo no muthuri ti Raila Odinga ni kurikana onake ari ona ciraniro ciake ngiri 6 o mweri kuri andu aria matari ciraniro ikeranirwo nyingi no taka kana gakaetwo Ndegwa Junior atiri warorire akiona kana ni kuhota kuiga ciraniro icio gwiciria campaign I mean katuga election season ikoragwo na maundu meri kana matena meri hari the campaign period na hari governing period. Campaign period ikoragwo hinde ya ku hype up things na no nginyo nayo we muthikiriria umenye undu ungikika na utangikika uguo responsibility ti uri uraria tu kiria Ndegwa the politician wa ruci wa Kirinyaga ona we mwene uraikia kura no wagirwo kumenya uma na maheni, so it's a dual responsibility ya muikia kura na muikirio kura tondu hindi ya campaign ni kiria ni mundu everybody is on promotion gutiri mundu waragia kiuru kia mundu uri ungi tiga uri arenda kuhura na nikio igua campaign ni bara no riu ri hari nyamu citagwo manifesto icio irikuagwo by law ona kanuna 1963 ya na kanu manifesto gukwathi kundu guothe tondu manifesto is by law nigetha ki uria urerira andu ri ukorwo we enlightening na ungirora muno ciama ciprintaga manifesto ta 5 copy 5 kana 10 nigetha rutiga thome mu hold into account ni hinya muno kore kuria kiharo kana wakorwo ni rad promote ukero uraheo abridged version 2022 promises ile cia heirwo bururi ni ndekire analysis ya 2017 and 2013 nigetha tuthi campaign ya 2017 ngiona promises ile cia heanetwo ni thikari ya Jubilee cia 222 promises concrete ile tugathondeka iwanja cia mibira 15 tuka thibitari tuka ici tugathondeka level 5 ici nacio level 5 iguo 200 plus hidio tweka analysis you are what has been achieved. It was almost zero in terms of the concrete achievements. One of the things we need to do ni kuheria maheni campaign ici citu na tukuheria maheni yerereko mundu aheana aheana promise akafulfill like tushoke why do people keep on saying that Kibeke is the greatest leader that walked the face of Kenya? Why? Tondu uriereire andu ndagarurukire for 10 years and he achieved it. Ndatire maundu maigi minyo migi ya gutinda ke promise maundu maigi oigire nie andu a Kenya ndamwirira maundu matatu. Mbere ni ngumuriukiria economy, keri ni ngumuhe constitution, na wa gatatu ni ngarwa na corruption. Ndaugire ni akadefeat corruption, ni ngarwa na corruption. Kibaki agithie kuhuruka ahana mutongoria wa bururi uyu economy itu was fourth in Africa from zero na kuria thi umuthi worldwide twina almost 200 countries twina number 67 na turani na kuria 40s ndio guthie tuthite na thi Kibaki ni atuhire constitution ageririe maita maya 2005 na 2007 I mean 2010 agituhe constitution kana ni ukumienda kandu kumienda Kenya changed no na thigari ikiane horo ha ni oma tiko ni ugecirio ndu tocio wari kuo no wa muisho akiuga ni akorwa na corruption. Kenya's architecture ya korwa na corruption is the best you can ever get in the world.
no riri uria utekaga mbea ri agire gutega mbea itigategwo tondu wira uria uhetwo wa kuruta ngu waku so riu cianiro ici ingi iroka cienyi gitanguya na nuramenya you cannot achieve in your lifetime more than 3 things ono ngitura uturaini waku uge ni ukagea na mucii mwega ni ugathoma utuike wakiri wi njorua na ni ugakorwo na arata ugatungata maundu maku karigameria ati uguo ni ngatuika mutungatiri na ni ngaka makanitha maigana ona kana ni ngatuika mupea na ni uturo wakwa wothe ni ngeka uguo na ni ngathiaga you set your goals campaign ya kuga ati njui ciothe ni ngekira mai riua ritigathwa mbura iriuraga hindi ciothe campaign cia muthemba ucio ni cia confuse bururi na nikio rona tugitebeba tondu clarity ya vision ya bururi ni most important na vision niyo nere kahinda karia wagirwo kume achieve so Kibaki set his goals na aria twaruta wira nake you knew what you were waking up to do nidi dokira muthenya no mwite itakumenyora ndireka ndinde tuthie mucamanio utarabangitwo tiga kugire na emergency tondu ngaguthire undu muna na kuri andu amagwika maundu macio emergency kubanga maundu kuonekana thini wa script ne korwo thini wa script yake Kibaki yeah and they knew who to call when. What about competence? Togo turakiuga tondu riri bururi wa Singapore wakinyire hau that's a small island that hakuyo migingo ino twaragio horo wayo kairandi kanini no muthi economy yayo ni imwe ya iria nene muno thini wa thi ti undu wa besha ni undu wa mitugo na mwerekera wa bururi 3 things indo ithatu citumaga bururi uthie na mbere ni meritocracy ni kuga ati ndungikorwo uri haria utagirwo gukorwo ri wakorwo mukami wa ng'ombe ukame ng'ombe kira ucoga icoge na wenda iria rigio ciikirire music haya wakorwo wenjaga cirioro wenje the best ta muthuri ura wenjete kia Otieno ati nginya Otieno akamwiraga ni kahinda gakwa gakinya ngenda unjigio wa igoyo itondu you are competent in your area of choice. It might not be as high, but whatever you have chosen, ne ya bere meritocracy. Uhoro wa gwikiraga andu tondu ni rama igua ni arataku kana ni marakiri atia nyamuitagwo tokenism. Iyo niwe kunina bururi uriku. Wa keri kindu gitagwo pragmatism. Kana we mukristo kana we muithiramu kana we muhinde kana we muthuri wa kiama kana uhana atia maundu macio mothe ndugatuike ati ni muratuhuriria ati meke atia matongorie bururi pragmatism ni kuga atiriri don't tell me you are a communist to the communist ciana cia kwaitikare don't tell me you are a capitalist tell me this works muthuri ugwitwo Deng Xiaoping wa kuria China ni president wa gatatu wa China oigire ati ndukambiririe kuhoro wa nyau rangi wa nyau ujire black or white ni karanyita mbea yeah wakorwo je ndiranyita mbea tigana nayo ndukajire is white or black that's not important for me ugu pragmatism ni kuga ujire horo wa nyau ire rareka atia aranyita mbea ndukambiririe kuhoro wa nyau njiruri ni koragwo ijega gukira nyau njeru so what wa muisho ni horo witagwo honesty na niyo in the constitution tureta integrity manyita maundu macio ungikorwo nduri na mabururi-ini tatucokerere tukari horo wa merit meritocracy system based on merit ti njoroge kana kamau tu pragmatism ndukometa roku ororoa takaruhonge nigetha kwa ina miugo kaina meduka ndugekete pragmatism wa gatatu ni horo wigie honesty uthondeke bururi based on honesty na honesty ni katiba-ini tureta integrity leadership of integrity chapter 6 yes the chapter 6 ilio ni honesty how no mundu gwetwo Lee Kuan Yew Lee Kuan Yew wa Singapore kiu ni kwatigeire thi that muthenya uria ugathondeka bururi waku utabisitwo na mahiga macio matatu ni ndugathie na mbere mugutura hamwe katia merit pragmatism and honesty icio nicio Kibaki nacio
ndari kindu kingi tu haire no diguaga tigando ure matinda makigwetithia economy yokerire ri digua ta makindagira maundu maya makugati merit pragmatism na horo wiki integrity niye we ndiritu we tondu we murata wakwa na ni unjui ni I did not come to Kenya ni gwetha wira kana gwetherwo wira muthuri ucio kire South Africa agitukora mutumia agicoka tukiho wira ni mundu gwitwo Mwangi wa Thũita hari foreign affairs twandike foreign policy Kibaki akiuria atiriri andu aya mari na kuja magika atia twina thina uyu within months ndari kundu kuriku gukuna ninyoneti hari aguikara twanyita kuririkana muno ndio kuririkana noneti hari ugwikoro kurutira wira ngiokinya ku ndiari nyiki there were very many Macharia Kamau ambassador the late Jiro Stephen Jiro sani ya Jiro Stephen na gitwari andu aingi muno ugicoka gukora kugakora Kibutha Kibwana Mukisa Kitui mundu gwitwo Wetangura wanyita ari ku twaikara nyamure itagwo think tank ya Kibaki twone na juniors na seniors Wetangura kiaria tutiaragia mwisho-ini ona President Ruto agikara nyamure ko yeah, he was part of the extended think tank don't want to consult nake you can run it so there was a think tank yes in multiple layers ira tuli kana hede wa Uhuru Kenyatta kwa na think tank utirare no ugo no dikira kire kuna ndira one of the career consultants utirare andu marikaraga makaria ni ndiwe kuria marikaraga but the point is think tank sitikora usi secret ugejuria think tank ya mundu gwitwo Xi Jinping kuria China ni gukwira who is heading the think current establishment na think tank current you can say yes or no to depend on knowledge. He likes knowledge, by the way. Yeah, that's something people don't know. And I think I get it. But what I am saying, you don't go at Joey. At the head of Kifaki structured. No amenyaga Kibutha Mukisa Kitui ginya wako ne dole memo na economy ajokuna wa dungu the current na ginya mari corporate James Mwangi mudu athiega ri competent nida kwa mwe na wa strategy na politics na mifango ya muthemba uriko no ngamenya kuri Vision 2030 gituro wa inaina kuri University wa Nairobi James Mwangi Professor Michael Chege UNP Anyang'nyong'o no wani mwe wale matogoragia Kibaki ndaga kumenya ati wahome Gakuru Joseph Kea adwacio ndaga kumenya kana we kanyauka black kana we kanyauka white no nekanyita patani nyite bea that was Kibaki's policy atiri wake yes na rejo twanorania na Njenga na twogire tukumuhe the best tondu Njenga itwe twatwene atiri tukuta wira urio twiki tuli the fourth estate twanorania iyo wagweta Vision 2030 yes denario muno hede ya Uhuru wa Kenyatta you know Vision 2030 na diwe kana ona ndo mara mnyate Vision 2030 yatigalia miaka igana neta yatigalia mugwanja mugwanja yes na tuwe kana ona thirikari yo thutha mwai wa Kibaki hena ndomuga ati Vision 2030 yakuire hede ya muthuriti mwai wa Kibaki hede ya muthuriti President Kenyatta tina miona muno wa tutiwe kana hiri ukoro iho no hena maundu matatu magweto ha mundu witu yes meritocracy pragmatism na honesty yes chapter 6 no igwa ndo makiugiriria guku Singapore muno etugo sinone ma with our politicians Singapore no matigwa ona mwale methini wa mbunge matigwa taka horo igi merit pragmatism no gwagweta horo wi chapter 6 tondu kioro kinya Njenga makiurio maratathi mune ahe na nyinya tathi ya cukuru ono kimuririkania taru kwa muhiano ngikuria atiriri pak motho magana can you struggle no okugangania nina ndiko mundu no ni kuna mundu ni la struggle akaheo giti maundu maya ri no maciarite bururi atu nago thank you analysis yako ni professor ni analysis njega muno and very in depth atikitumikira atumire Moi wa Kibaki abate ku deliver ni ari na kindu gigwito the dream team ndio alikana the dream team no mokire na nyamure itagwa the blueprint yatongoretwe ni mundu witwa Professor Anyang'nyong'o athondekire team ino tondu ni ari na focus ya kuria bururi endaga urore oguo professor akiuga ati we are differently gifted na bururi bara tukinyete na nikyo muronire mundu egwitwo President Uhuru wa Kenyatta. He may not have really succeeded completely, but he did what he was able to do.
na kiriwe nake akingirite o irimo riu gitumirikia atumire ma generate vision 2030 nigethe biane kindu gigwitwo mutaratara na focus ya bururi. It was the compass ya bururi uko ni kuturenda urore na ngiso the pillars ire thini wa vision 2030 the pillars jakete ira iratuika ine turakama nyumba ni turathi kubaciana irio vision 2030 korwa ni atuikire implemented muthenya muri tutingirona mundu agwitwa Sakaja akiarithia ciana irio na gituika gatirera kungwiro wega muno atitoru ni afidi ciana muthenya muri korwa vision 2030 ni yarumirirwo athuria mamithondekete tutingirari uboro ati wa kindu gitwa NHIF ati ndirabota kuribira cia andu mathibitari korwa vision 2030 ni yarumirirwo ri athondeketwe tutingirari uboro andu gwakirwo manyumba. Why? To vision 2030 mutaratara wayo yari political, social and economic bururi wokiraga with all those three pillars. But where we are today, ungisothiria pillar tasia political pillar ira the vision 2030. But they are political, economic and social. And social. Ungisothiria pillar na nikyo professor aliyoborwa gatiba keru kethini wa mutaratara wa vision 2030 tondu gatiba keru niko gatumaga the political pillar iyukire ni makana tuma professor negiukira ri ni orona tukiariyoborwa kindu gigitwa meritocracy twaugaga urithuragwa on the basis of your quality on the basis ya uhoti waku qualification na nikyo twathire thini wa kindu qualification nikyo twathire thini wa kindu gito chapter 6 tukiuga atiriri a leader has been elected not to rule but to serve kuko twaretega kindu gitagwa servant leadership servant leadership we tino ya kuga ga ino no nginya mumerie mwende kana murege tax ino no nginya murive mwende kana murege servant leadership ni onaga egitongoro ni mundu egito muthuri Mwai wa Kibaki na Ngai ara kumuiga kundu kwega na thuri tacio. Servant leadership ire thini wa gatiba ire thini wa responsiveness ira respond to the plight of the people. Kundenda kuga atiriri bururi ni watere makinya maya ungicothiria the council of ministers are meku muthenya wa mundi the CSs ucoke urie mundu uyu ni wa mubirigo uriku uyu aumite naku history yake ni iriku kuria anaruta wira niku gukathi guga succeed ndungiona nikiona ni wandu are methini wa kindu gigwitwa council of ministers amwe maitu maumite kwa Mount Kenya region kindu gigwitwa popularity yao yonekaga ni undu wa miario ya irumi ira mararia ati angiro kama bandu thini wa podium nderarora kindu gitagwo meritocracy ndena integrity ndena servant leadership ati arenda kuthini getha asanje muri andu na miario ya irumi akariganirwo ni bata wa bendera yo ahetwo akariganirwo ni bata gutia bendera ati nie kuthiari taru muthenya wa sandi kwena mundu urathire araria miario turika miaria utangiaria nginya mbere ya ciana utangienda cigwe and that person is serving as a minister na nera gakiko mutira kiona ndina bendera tarikadu are mari ku mari bendera kana mundu atiniro gacunje ka bendera ainuke nako. Why are we where we are? Twina problem thini wa bururi uniki twina problem thini wa bururi na nikyo ugire professor akiambiriria ugati William Ruto ena bara igire na bara ya mundu gwito William mundu gwito Raila Odinga na bara ya mundu gwito economy na ni andikite thini wa gatheti on Sunday bara ya economy na ni bara kuthina mbere na gukora ine muno yo itwina bara no tone twaumire thini wa mutaratara wa vision 2030. Singapore nimo mambire ku generate maundu maya ma visions ati bururi ndungikura ona kirikano ni kiugaga na where there is no vision where there is vision people perish. Teruo ngiorio mundu William Ruto policies yaku cia development ni iriku riria turathire gotini turarugamia kindu gigwitwa the Finance Act bururi urabanire tawarugama niki tondu Finance Act mutaratara wake ararongoreretie kuongerera mbeca nigetha akire andu nyumba tugacoka tukamuria atiriri demand ya nyumba thini wa bururi ni andu mega na uritie kana ni marenda nyumba analysis ira ikuya kuonania andu the need it mwitaga thini wa analysis need assessment the need assessment no wikite nikio rona ribururi ntakokirite
tondu the guy has no any other vision for this country. Na mutaratara wa mbeca ici cia kĩndĩ gwĩtwa Finance Act na levy ya nyumba ni mutaratara urathondekwa nigetha andu mone kuria mekurira. It's finance capital. It's vitina na muri uka kumunjurie tondu twana cira thiini wa cira wa king'ang'a giki na tugacira thiini wa kimurio gikiri. Riu turenda kuga atiriri, without meritocracy na andu aria maratongoria bururi uyu guti kundu tungithi. Na no ni nginya mekagwa vetting. Mundu ndoragua urutite wira ku, mundu oragua wina mbeca cigana. How much do you have in your account? Now, and possibly, and professor might correct me if I am wrong, do you have any political capital? It was not meant to develop this country. No, and right now, I'm very gullible. More than 7.1 million. Terunge so the parliament is constituted. Umuthi muthenyo umuthi gutukarona parliament. Unge compare the 14th parliament na the 11th parliament, nita go compare gikuna toro. There is no substance of debate going in parliament. Legislations area thini wa parliament, legislations informed ni andu. Teruni roni thini wa Finance Act bill ira from iritagwa. Gatiba gaitu tukiuga atiriri nigetha tubote kuthi forward na muingi ni turi moragia maoni mao nigetha tuthi tukathondeke watho. Legislation by information. Legislation by information. Marage kiuru atiriri ni andu aigana marenda tuthondeke finance bill ino. Ugaune public participation. Ni public participation. Legislation by information is a concept of democracy. A professor I know can assert to that. 93% maragire tutakwenda this law. We don't want this system of taxation, but parliament ni rathire ne la legislate. Article 96 irauga one of the function ya parliament ni representation. Aikoro 93% ni mauga tutakwenda hii. Na wewe sino represent, whom then are you representing? Leadership without responsibility. Leadership without accountability. Leadership without transparency. No githe twokiria rucini tene. Tugithi tukiria tondu no agatiriri nditana gutine tha tunengeria professor Mwaro. We watwira atiriri ati mundu mwakithi kwa ngoma agikora ku ni migate marare na tothi. Agike na iki okori kujagro ni gwika atia? What describe society itu. Ati ndrenda gwiciria atiriri erocio ugakorwo gwikarite atia? Tothi ci turaria i na nyama ici turare no igakorwo ku rucio ni go sustain. Then it is a two-way traffic. As we call for leadership with responsibility, we the citizens must also have that responsibility. Adaka nyinyi kidogo ni dona kaudo wanyita na professor no gwenda all point hiyo yali haha ore uhoro wa na noyo quality uhoro wa heron promotion. The heron promotion iri democracy onyene twabe twitikirie tatu ya Kenya is not the best of the systems. And mundu gwito Winston Churchill watwirire democracy is the worst system except everything else. The whole hari maundu mara more the more ri democracy yone kata ijegega no riri imathina mayo maingi muno muthuri gwitwo Socrates wa kuria kuma bururi wa Greece ya gatene atwiriria arakaritio muno ni democracy tondu andu moraga tari ari wa promoter wa democracy ari opponent wa democracy to nionete inuri muingi muno na marima maingi muno ya twenjera akihe andu muhano wa competition ya murutu wa magego ndagitari wa magego na mwendia wa thwiti waigwa mukuri wa magego na mwendia wa thwiti nio mari candidates nigetha mathurwo riu mundu wa kwendia thwiti athiri akihe andu thwiti akira nie mwathura murire ago thwiti no muri o mutheri nake no umwathura uyu no ruo mugutura na ruo tondu gutura mukura aki magego riu ndagitari ndateithirie tondu ndagithurirwo of course no kumenya dental formula cia ndore kiana ku no mundu wa thwiti ni athurirwo Socrates agakwira atiriri democracy ni kwenda ituike paired up na knowledge
democracy without knowledge na atetiito na nogu America kuhana they emphasize guthondeka illiterate electorate urenda kuona gutwaragira andu mboga ugathi karatina ukarehera uria mboga kahe andu no ndurera mundu ucio mwana wake agathi cukuru atia ndurera mundu ucio angirwara umuthi you know agutwara ciana thibitari kana we mwene eguthi thibitari hana atia ndurarora the fundamentals athungire matu ciarire na mambiririe bururi uyu moigire atiriri ithu twina tho ithatu kwisha maneno ici ingi ciothe turathi kwirwo ri titho citu there are things we can deal with. For example, ni ndukajakire nyumba to ndaguranire nigetha ngakira mutumia akwa nyumba na akahe gitio ro ndamwakire nyumba ukunjakira ni undu waki umwakire area reda na tuthie kwa architect tondu twagithire kwa Nairobi University tugithomithia mundu gwitwo Kariuki wore mundu gwitwo Jiji Kariuki ni architect na gucorere nyumba uri urenda no mwire hari hambere urenda ikirwo gathuru mundu kahano urore kanitha hari Jesu igitwo ni shaitani uthonderekere takau nigetha ngaririkana ga shaitani no akugerie you build your thoughts into your architecture wa muge kuyo yes na ni hari amwe ujikire mushope no wabate pio nigetha ingigathie andu makoina mushope mamenye mwene mushushe ndari kuo you build your thoughts into architecture uraje kira nyumba ni undu waki ndwire James Mwangi wa Equity kana mundu gwitwo kiboro kure family na ari aki umere ndirenda mortgage twike affordable na ngumuteithiririo nigetha twike affordable nigetha nyumu twike profitable na ndore mateithike tu why do you want to concentrate nani no hote kugura plot ya kwa jake ndujire atumia aria mareicire mbeca kuria Rwathia na kuria na Ikuru makireizi mbeca makiheria nyumba iria twetaga cia makuno 1960s na 70s umuthi ginya matiri na mbeca cia kuripia nyumba iriku icio riu ri housing ni elite. This is an elite project tondu ra concentrate na andu ara mari guku Nairobi kana ni waikara nyumba njega nobody is telling us about uria tugwika tarwa mathukuru maitu kuria matura mafati ni maroira many schools ni iroira ndiciakitwo no mafati ni mari time span na tondu matihakagwo rangi kuria iguru ri hindi guthiukite mafati makwa kuri you can see the same ira reflect manyumba maitu kuria micii na gutiri mundu urari uhoro wa housing ya mundu wa kawaida kirere kuria kigumo right kana kuria kwanyu kiria kieni kana karusho kwanyu kana kagio gutiri mundu thia kwa Jegas kumera ati ndoka hai nigetha twaririria nyumba tukori ni kuria tondu andu makire nyumba. So all these are elite projects na frustration ira twina ni atiriri ni turamenya wega ati kiondo giki no ginya twambe from below. Knowledge iratwira ati the pyramid must rise from below. If you invert the pyramid no ikagwa yatuka inverted if you invert the pyramid na niguo tureka tondu you are going thing by below no roiga pyramid ikite to turi thia na mutwe maguru marorete ki iguru. How long can you walk on your head? So thino na twina guo ni ucio wa gutwika ati promises iria democracy itu first and foremost ndire ginya na civic education tadi Zimbabwe kana thi South Africa kana thi China China the whole of the last 15 days ukathiuruka ugakora ginya muci ure wale wa Mao Zedong chairman Mao munene wao watwikire thukuru ukahigicana na ciana ku cirehetwo na mabathi nigetha ithomithio guikara wega mwana kerwo ndukanoe kindu kia mundu niyo tukwario honesty na integrity ati chairman Mao ndoyaga kindu kia mundu kana renderirwo ni ndegwa ni bibia ethos. Yes, ethos tondu utangithomithia mwana uria gukura na kenda gatwika mutongoria ugwika atia. So na njira nguhi we must pair no kinya tungipair democracy to na knowledge. Professor ni ali kaundu ka bata muno kemwe ndienda kurenga renda uhenda kemwe njikirie tugie na kimithie kia wonjoria tunatoka utikani guhengerekana irio ciangu tuli harihere tu maundu guku kidogo no tulicoka turania atiriri inaki mwikio wakura
ni muthomu ni mundu ureciria ni mundu urona maundu niki gituma ona professor mugima sorry ni kuhuthira professor mugima gwakinya ni hindi ya kura gwakinya ni hindi ya ngoma akona mundu ucio titari akinya wanu Dahuda ndathene njuki tonya ibu agia mitawa mundu titari atonya wanu ati uraigua ati na nongerekano gugiuka muthenya umwe mutumia agikora laini nene muno akiuria niki kirathie na mbere akirui hi ni ndagitari wa magego rakura na magego akiuria na niki andu maingi hoguo ukirui hi riu thogoro wa magego ti ciringi 500 gukurwo rimwe ni ciringi 100 wow na kiakiara laini akiuga ke ngurwo na ni makwa niguo matanagia ruo kauma na mato agukuru kenguru makwa matanagia goro hatiri handu mana kamiti asa ni kenguru ni makwa matikarwa thogoro tanathia iguru aukuru magego na niguo na riu akenya mako mahana tukuru magego ketukuru magego matai marwaru riu bei tabarira akimuri reke tuikirie ncoke kaida gatari kuna Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Andũ a nyũmba murega kwa marĩtwa makwa njĩta wa Justina Siokao aka Madam 2020 kugia rwĩmbo rwakwa rwa tioro thimũ-inĩ yaku inya *811*414# kiza na inoro nyumbani kwa wasanii wote. Thank you. Maendete Raul no tukuhota kumenya atia Raul kana ni amwendete ni endaga mubango na mubango wa mbere thini wa biashara ni gukorwo na that idea. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Tukicokereria twina Mike Njenga, Professor Peter Pakagoja na wakiri bethe uratuika senior council bado ndira neo giti kiu. Okay.
no ndikire senior kuri aria me thutha wakwa kugo tungithoma na Njenga riu ngiko we our senior riu ndiko ndi ona tukagora kinyanya makana cia atuike sworn in today I'll be a senior ndarikia gwika thoni ndathiite international law hau ni tukagera ndi muthenya uria ri sign the role of advocates uri njitaga senior na ni ngacokia ngatho tondu ndikagora cai kugo duta zak ni ari keba ithe zak riu wewe senior wewe ari adressaga senior Njenga take kugane karokani turikanaga ni twaciraniro ota icio cia morogo Njenga mundu ageka uguo ta kuria gwito kana kuria kwanyu mwe muto athondeka kiganda kia irio cia ngui riu onete ndagitari Kinothia Njenga ena ngui ta 30 kuguo akona awaihora na 10 akona ena market ya ngui 1000 aweka kiganda kia irio cia ngui arikia guthondeka irio cia ngui Njenga ngui kiraga kuria irio akigeta expert style akafata a doctor gacie a professor niki kingituma university na njira nene uguo hindi o ngombetero ni Njenga lo IT ndio kana me ari ruri kinyete 20 something %. Ya kombete na vetu ya kuheguka niki expert yake muri eterere we uroririe o ngui iriaga ki ihida semanitie kaburi-ini ero irio cia ngui ciena mbia na ithondekagwo ngui no aciuririe iriaga irio ihana ate acokire agicenjia formula oria ngui agikirwo tuthiagirwo tumahindi no atiriri he kaundu mwakoro mwagweta kau kumwo karugano very relevant karugano hena riri Njenga tugathie githurano tondu riu everybody aranegena Njenga miena yothe ti mundu turanegena andu amatatu agakita ithuĩ turanegena twi nawe itono nginya turio tiriri tau tungira wakiri uthi uroke igoti-ini uge ati ni ndirenda nyumba na baadhi ya andu amatatu ni maugite rucio ni magathie ni makaka maandamano ni njugire professor Kithure Kindiki akiuga matigokorwo metikiritie maandamano macio na muno maandamano ma guthukangia indo kuna tutashu na by the way atu no eka kuga andu matatu marauga atiriri ni megukorwo ngocirio ndikane ku petition ni thirikari metikirio kwirehagira maguta mao we make avoid cartels ona kono eka tukire ona cartels cia maguta atiriri ndu wa green energy na ro igi ngari ile iroka you only have maybe only 5 years tondu uhoro igi nyamwiretwo energy transition maundu macio mutinge maigwo kundu kungitiga guku Njenga professor nawe wakiriri githurano ri president athurana 7.1 million is it nake mutongoria wa opposition era 6 around 9 Njenga koro ni kuri mundu warugamire githurano ya kuga ati inyu mutekumira nini gatwika president andu milioni 8 mateumerire na most of them ni mara ndegena guku etikuo riu ri aya anana aya milioni 8 ri koro ni moimirire ri magiakindirire makiria wathani wa president kana mwana wa mungethaniro maundu ma marokirwo haha ati andu aya nao ri ona matie na integrity tondu riu atu kondu ni mekwo makirengwo magotiri ndu na mekurengerwo maranyo makuta wa 95 o tukinyuaga wakiri giki ni kiundu gia system ati ona aria turanegenia cio agweta ni gicicio gitu ona nao ri no aganu wakwa kumira guikia kura tondu professor ni alibura democracy na ni ndeciragia democracy thini wa Africa no nginya itweke domesticated. We must domesticate our democracy kana Kenyanize our democracy nigetha ivote ku reflect wishes citu ate Kenyanize Kenyanize our democracy nigetha ivote ku reflect our wishes, norms na aspirations citu. To democracy ile tukora tuge pass muthenya wa mundi itikorwo ki reflect who we are as Kenyans in my own view. Niki tondu nikorwa democracy yokire igi transplant guku gwitu Africa na guku Kenya no tukirwa atiriri ungikenda kumenyekana buri na democracy you look at this tukirwa atiriri one of the indicators of democracy is a free, fair and frequent elections. No ndurerwa atiriri in those elections make sure that you yield these results. Ungikathi wikie kura o make sure kura yaku
ni abota kureta andu taya are mangabota ku respond to your demands and your plights ugututianerwa gutwakirirwa atiriri. The most important thing ni elections after every 5 years na 50+1 na election ino tutirabe wa gisungi gya gusunga mikora itikengire the inwa elections ici kogo aikinya ruko na lewe hell gets promoted during that particular of the elections. And unto you ungicoka ogie na thirikari tera twinayo ni thirikari botaga era ikoretwe gi push what we call the Napoleon philosophy, the Napoleonic philosophy. Napoleon yekirwo guthutha wa the French Revolution akienda gwitua ati no mundu ure mwega muno akiuga riwe we are going to create a benevolent monarchy and we are going to create a friendly monarchy. Andu aria othe marari na kuwi matereciragia boro wanyu riu ni ni riu. In fact, you remember auma the war of Moscow. Ndiraumire Moscow tondu athi Moscow ni athira thigari ciake cigikuo muno tondu dastarded the Moscow and climate and environment. Athire during winter. Ikihota na ikiora ko. Anyway, when ya tiga thigari ni ciakua and he is almost losing the war of Moscow. Akinya Paris akorira akibangite tumundu tumweterere. Akinyira Paris akimera atirira ona ndana mera ore Moscow atigana ore makwite na ore thigari ciake cinyariritwe. Amerire yesterday would have been too early. Atikora ni drop kireira kongerari tene muno. Tomorrow will be too late. Rocio idegioka rocio niko kurajererwo muno. Today I have come. Umothe ni doka. Riwe French people mageciria atiriri mundu egwitwo the Messiah ni agikate ni akinya. Because he came almost with the same mentality iraina muthuri uyu wigitini muthenya wa mundu witagwo William Ruto. The same mentality of the Napoleonic philosophy. Riu hustlers riu ni muri gwakirwa nyumba riu ni mugwikwa ugacenjia no meciria mao ukamakundia mpake nduru muno mpake na ya ungoma pera marakunditwe riu Napoleon agicoka gikatiria kinya French agikora kuwa ni mathomaga civic education tondu civic education ni radikana ni aretire the French Revolution of the 1779 through this guy was called Robinson Robespierre yeah ni ko pronounce riu agikora andu if I continue with this system ona ndiro arona magekate no makanduta akira French people from today murithomaga science, pure science, mathematics nigetha itika kuven opportunity ya gwiciria. That is why critical thinking. Yes, that is why civic education has been suppressed in this country. Tondo, if you want to lead us, no nginya lead an illiterate electorate or a professor kugete. Mikikwenda kuven analysis. Onjuki atiriri. To gain invest in a county government act, if one of the functions cia counties ni ku operationalize civic education andu magote gutaukirwa mathuranaga niki magiro ni guthura u mathura mara expect mabeoki mara expect thirikari emekire atia. That is not there. Deliberately nigetha mundu ta professor ndakage na opportunity ya kuona andu maone atiri professor ni muthuri mwega atikita senator wake wa Murang'a twamutuma kuria ni eguthiguka na strategy ule county governments igibata cooperation raizo na itweka effective. Watu mande kwa jiruko ule parliament ni wakiri ni eguthi guthondeka watho responsive. People don't want that. Ado marende kama ikare gumekarite nigetha mathure tugege turia twina tumuthenya wa muthi. Professor, don't let the sleeping dog kiuria kia tukuretie prof na ne jone kurikithania na ithurano iria irathire Nigeria. But then maraumirire turn out irareke. Was it under 50? Under 50%. Under 50%. Yeah. Na kwa tukathe is a possibility. Gwathi aikorwa andu ne milioni 8 mataumirire. Tota gwekora ona ithu tuli hau kindu maybe 40. Tondu ndigwice kuna kindu gigikirakaria andu muno niguo maumire. Atiriri tondu ati Kenya andu mumagira ndu njira igiri. Itha marakara kana guoya. No mwihoko andu matiumagira ndu wa moyo gugukaga. No riu ri muthuri no aigua ngwiciria no murakaru ndare arakaruka tukumuheta mya debrief no ndakarite ni ndu ariri ni ndu ndona ria ndu aitu maratuika short changed no riri
turagia tetu na Njenga tutikumateithia kuigwa no that's not your business ndu agima moimerire mena kibandi ya guthurira ndiri goro riu nani ngiuma aba nguma na nguo njeru okay nimukumbatithia ithu ngoro citu itituragia mathamaci andu madisavite na wega kumena atiri githuno gia 2027 kuguo muka kumenya mwathura thirikari miaka 5 riu hena kaundu tugwetire na Njenga ha kariri tho ire igomeire president nĩ irĩkũ ici enacio hihi twaya kũmateithia kana hihi mahota gũkinyĩria ndeto icio nĩkĩ ararũa nakĩo kana hihi ona andũ aitũ rĩ makorwo magĩthererwo nĩ ũhoro ũcio o ta ũrĩa hihi kũrĩa Nigeria kana mabũrũri marĩa mangĩ marathiĩ na mbere ngũcia nginya Faranja ngũcia hena kamwana karoragirwo kwĩna revolution na mũno kũrĩa Israel ta kĩũndũ gĩkuo dedollarization ũhoro wĩgiĩ BRIC tondũ kĩrĩ thĩinĩ wa Africa Policy Institute nĩ ndũgĩtũ contextualize maũndũ maya. In fact, wana to gukuika kurakuo thaburia Faranja ndronire mena thaburia mirurungano ina potikionia munira yekerago sasa ndo wega kumera atiriri ni marathitangwo ni atumia ona mutikoe thaburia cia atumia anyu muthie mugure njeru ina icio mera kamu ya nyina oria iyo ni Njega tondu ariri nironania tirigite kurugirwa ngimete na mangaro iyo ni Njega straight from the kitchen riu tukuga atiriri muthuri gutwo ndiritone mĩario yario ni muthuri ni mega muno ya kuga atiriri utongoria niguo uheaga andu tonga utongoria niguo uheaga andu kioneki na bururi na utongoria noguo muheithagia gitio kuri andu aria angi muri nao makoni mabũrũri maria mangi uguo tigirega kwari horo utongoria na tondu katiba ni yokire ri nie ndikinyitana miaria ya muthuri uyu uria akuga uhoro wa Ruto na andu ciothe no ndega kunyitana nake but I have to tolerate him tondu nikio democracy kundu kuriku woni wake no ngoro ni ndietekania naguo no ndungimuera migu tondu ni anata political scientist ni ngwiciria thomaga Ruto taifuku tondu ni ndona for the first time kuma twambiririe campaign ira based on class for Ruto ati hasras na dynasties yar class war no Ruto managed to make it tondu menyire athie ati guthii kuga Kalenjin versus the others ari gundu akoya kuraga nuke kuri 15 agikige na ugi muingi nike kwero ya rondo ndirengaga ruo tondu akige na ugi muingi muno for 5 good years akiriorient politics cia bururi from ethnicity to class na wathi wathoma mabukuru maria marandikwo on Kenya uri turagithoma article foreign affairs and so on urakora Ruto he has become part of the nomenclature of political science ati uhoro wa gutil to the balance ya competition no to ethnicity you are replacing ethnicity with class you are balkanizing people on class rather than on ethnicity yes na leo ule to ethnicity no turete turagite ri ukona the 2022 election take it or leave it was the most peaceful election we have had in this country wakuru na ginya opposition yari ngirwo ni class dicho te yacokire kumenya ne ayo githurano magitwo dynasty kiria January 23rd githurano kiari kite 20 kiria 9th of August 2022 macokire kumenya ne mayo 22nd January 23rd January inaga wathigeza moimire mikiritini na mabilie street demonstrations because it was that peaceful ogitra kuma August ginya January that was a most peaceful period we have had when we were restoring the integrity of our institutions karoga thigotini ukanegeno you see within the system to get ready to give credit where it's due. Ruto has revolutionized our politics. Muno in that way to tukoretwo na ohasama muingi muno. A lot of animosity amongst ourselves, but based on the ethnicity. Nena rikaga muno mugikuyu. To nithu turatuika tuciragwo na kadi ya ikwite muhuko. Nithu turatuika tukoragwo ati nitwarire bururi tukinina. Na Uhuru wa Kenyatta na nyumba yake gatuika symbol
ya uhoro riku. You don't need to say muge kuoneke nakio. Ugu muge kumuthini utare ginya hari akite agatuiko nake ni ariaga. Gatuika generalize kiamia kimwe. Ni ciothe. Ni ciothe. You see, riu ri tukoiga atiriri. Ni wega tukianalyze twambe tumenye Ruto hau ni acenjia hau. Tucoke tuurie ati nake bara ciake ihana atia. Koguo ni ahota. Ni ahotana. Dynasty ni achitiga ko. Riu dynasty dana cinina. Cirio kuo the very kwena remnants. They are still there. They were unshaken. They are unshaken. Maikarite haka kona ini. The game has changed. Leo kono ngucenjia turacenjia katiba itu ri. Tukiuga the House of Lords, tucite the House of Dynasties. Na the House of Hustlers. Wanyita ere akuri athi. Tore kure tukora na House of Lords, the House of Commons. Leo Commons igitio Hustlers. Na Lords igitio Dynasties. Ditu tohatorete kure British Republicans are blue-eyed people na Democrats are dregs share society the rumpens ditiguo how no tukete atia tororete. So to that extent Ruto has revolutionized our politics. Yes. Na kana for good or for bad the revolution has come. 2, will the revolution sweep him as a person? Ito revolution ni de raga mundu but then nespeaga mundu despeaga ginyo mirehire Robespierre sio kugwe tagari no wale babere guthie guillotine ni wathire guillotine wa mbere among the first. Yes, nagitwa na andu akiothe tondu aki umuthi ndaikia maitho ngona twina bara ici igiri hari bara ile unfinished war ya dynasties na hustlers na niyo turona igithie Ruto versus Raila niyo rathie streets na Raila na ndo amambu supportete including allegedly Kenyatta na supporters ya Gideon Moi and so on. No dynasty ciri mwena uriku unisho ci street kiagaro mufira no wagaroka niwo dynasty ciri harabe no muthe ciiki kamukoji. You know, this is the thing, this is the truth. No okihano, so the continuation of that class war it is continuing. Not this time it is making it uncomfortable for him. So this time he is the government. No new opportunity ya wadana. Adhana na thayo. Na giulio gienda kugena peace. Nega implement policies yake. No dynasty tiramweteke. Tiramwetekeria iruga irumaga Wednesday gathie Monday na ukiona turato thiete. Na cost ile to cost the economy. No nikikiratuma dynasties igena wings. Cia kumbuka. Why is the dynasty's campaign gaining wins? No kaigua ginya campaign ya bili uthi matura. Kana ni kunyita derito wa murithi kando kumunyita. He walked the streets of Nyahururu. Naga kana muno kunyita. Ni naga kena kunyito though he becomes a hero. Mundu ri ugitwo athi kuria Murang'a wa iria ri atwikite hero. You know ona marathi na Raila hare iguru. Murang'a twacoko haria twari. Murauga wa iria witu. Iria witu ina haro cia mithemba uyu athi kuria kungi. So what is the point? Andu aya maraheo hinya ni economy. Tondu Ruto ni ereire andu ati au revolutionize economy uria Kibaki oigite and I will favor the hustlers. Umuthi hustler igekora ni cio itarekatia ta favor. Nikio gwirire atiri bara ya mbere ni Raila versus Ruto. Bara ya keri ni Ruto versus the economy. Na Ruto tuwe wakite economy no, let's be clear about it. Kibaki akire economy which was very doing well kule iguru. No ni ale mirwo guthina kule athi. Tutuike Uhuru na kio kari au kana guku iguru wa tuli na mafarafara turathie tuli iguru. But still mundu wa kawaida kule athi. Lakini iro ni economy ndena shiriki muko. Ndena shiriki muko na tikiriki ginya income. Kuri mundu fururi uyu utari wahutia noti ya shiringi ngiri. Nae. No, I'm telling you the truth. Mekuo. Tondu akohaya magana matatu ri kana magana manari. Ugacokaniria rikiri ukoro na noti ya kiria. Nyitana. Ino me ora turaka hede ya campaign tondu tuiro mundu tudeki. Kako hede ya campaign kuria ugithiururuka ugatuhingura ukaiga tu noti tu wega. Ugathiururuka tie no ari horo wa 2012. Kuria kanda nishukia thie. Ugathiururuka ukera andu munyitane ikomi tigana igana andu ikomi kama hegiri megutura manyita makorara manyitanete tukumugima no mekoya gotuko tondu utakena kwa kuvunja ngiri
ungefujira ngiri gutira mundu ena ngiri yake yes na riu ri ngiri ndo ndongerekereria ndiri twathie nayo igana riri ndurarienda igana kware hau thiini riu ukanyitania andu agigogaki andu manyitani makarabe kindu kivu riu gutiri movement yeki ati uri andu mathi gwetherera muheshimiwa uria ungi uguka gutiri ukimohire urenda guthukiria uria uguka heme ha magicaria stage yes so ngiri matura maingi no njeri horo wa kure witu muna kange mana andu kuri turi andu atongu muno twina macani twina kahua twina ng'ombe tutirikiru tari naki umuthi kuri mundu utakoragwo naki utahutitie ngiri for vaia kana ona amionaga ikihituka kana wanyita tondu andu ni mathinire economy riu nirio Ruto ararwa nayo. Let me give you two scenarios. Scenario ya mbere ni ati policies cia Ruto cia succeed cia economy na raise economy egwatha na nginya ng'ombe igoka muci tondu andu matiri ndungi marenda a good economy era fulfill requirements iria wakiria rihoro acio. That economy igukinyira mundu wa kawaida na nikio kura Ruto araikirio kura ni andu makiendaga ndanaikirio ni andu kurigwo ni ora mareka nukiri andu marahingicika ni atiri mundu no wetwikirie kura na this finance bill tondu finance bill ni yahurwo muno but andu mamuikirie makiendaga tondu mari no menyo woria marenda mendaga economy igukinyira mundu wothe jenga ati wakorwo niwe wale magitungo nya thoko kariho. This is the economy people are looking for. Na they saw that economy na Ruto na hope ya muthemba riko rugu bara ya Ruto ti yake na kile na Raila ile nene bara yake na ki na economy. Raila wakorwo makarugamana na mundu gwitwo Ruto 2027 Ruto will go into that side for strange reasons ando mauti Kenya nuona makirega uhuru ndu wakoma pointira mundu na ni mauti Kenya people have the uhuru twali horo wa mazi. I mean that's not tugatire tugikato ni thuothe tutamwendete na tutikomena twamumenire kana kimenwo ni andu no hindiria arehire project ya muthemba muna akirwo ni akuewi ni akuwe wiki na andu aku yaku ni miaka 10 ni twakwahire turekana ithu tumiki decision ke itu 2027 taikia bogo wakoro 2027 wakoro Raila ni wakarugamana na Ruto leke tuthie twaririe Ruto tumwire munene itore ara hobo mina andu muru asoromoni ni wona athuria a Israeli thoguo ni aratwathaga na gathimbo please tunyihirie merigo mwarie nake mugina conversation of the kind of leadership tondu itagatwatha nguru tondu ni guikara nginya 2032 ari handu hariku if Ruto Raila ari hau so rogatirere if it's Raila versus Ruto the game is short. Raila kahotwo no kiroko na tutigatire tukihenia kiroko Raila versus Ruto kiroko na tutigatire tukihenia. Two, if it's Ruto versus economy, Ruto areka to make a dent into this economy, agathie kiroko, he will be the first person to serve one term. His war is not with Raila, his war is with the economy. He has to win that war. Akoro asovete economy. No, if he make transformation in economy, no kahota Raila Odinga. Yes. No are mo ne horo economy. It doesn't matter. It doesn't matter. Oh, it doesn't matter who is going to face. Economy wa kodi kaire wega whoever you face kana ni no wakirio karugama hindio oigene ndie ndirarugama president ni agathurwo right side. It is so for me it is Ruto versus the economy na ko atu ataria kine maramutara it is Ruto versus the economy. It is not Ruto versus Raila. Tondu andu mambirie kwikati tuire kire kanoni tukaga the riua lethiururukaga thi nikio Joshua aranyita riua nigera arekie bara ciake na Jericho. The sun moves, the earth moves. Can dynasties create a gladiator? Atana sokia kiu heida kemwe tuikirie onwe riria mwiguku by the ithu tuko tugithoma ni notes na professor ni arika undu ka bata muno yo ka gucoka hwaini ngathikiriria
ngĩingĩra kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ ndĩraingĩra ngakorwo ndĩ mũndũ ũmwe mũnore mũno no wandi ũhoro wa the French Revolution na the French Revolution yokire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo andũ arĩa nĩ mathomaga na ng'aragu ya nda nĩyo yatũmire King Louis the 16th ainũke mũthamaki agĩũkĩra guo akĩũrio nĩ kĩandũ agĩkora andũ manyitĩte mathuburia na meiko bauba Kenja mutumia wake wetagwa Maria Antoinette akĩũria nĩkĩ andũ aya me gũkũ nĩkĩ mara demonstrate akĩrwo andũ aya mara demonstrate on matena mũgate thaburia ndĩkĩ matina wari waru mugate akimira o mugate ni umagete matogithi makiria keki na kama tangikiria keki that impunity ongo no mugate gutari hena kaundu professor ali kavata muno ndeke mwega niju kandika kandika ndenda jikirie twacoka ni tukuria uhoro ucio wa revolution na no nginyagia turanie nyingi uhoro wa Raila obisa ya Ruto maandamano ma saba ari oho Bishop Muge makihurwo na magikoria mekirwo no urona mbica ya Raila na nginyaragia riu ari okuo 69 Kenya atakihurwo na matumbi githumo Raila no urona mbica ciake agioka ko is a revolutionary no organize the youth icio ciakagia mahiga is a revolutionary ena miaka iri nayo gwa kaida gakari ni turona kanya ka muthuri gukuga ati riu kireke ahorere ahorere ru atigere ari angi na kana ino nio he's in the politics of business nitukurani ici na ingi nyingi asante sana ndona ingi muno matwandikire rucini ruru kwedu matwira nginya kuma Qatar makagona Qatar niguo maundu mathakite ona kugwiciria ona taxes domenya taxes yao ile hago in a very funny way mwarabu aikagia taxes yake magutaine agaikia taxes yake airtime-ine ndutinagio igoti no retinagio maundu-ini mangi tabarire yake muri ndungigwa maundu maku makundu kungitiga thiini wa Kimuri University tuikirie coke kaida atari konene. Professor, I think this guy has realized the war on the economy na Kumuria, so he has gone to the same community akambire. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Tie maundu ma kuigana ona ni arababa maundu maingi moru tumia kanwa kau prati ndigo kiaria parafi ni kwendaga gukwira undu no ningi ndirona gwire thutha-ini tondu ni ndirona wina mudi moru kinyonie mbica cia andu aria muhuritwo nao andu aria moikaine project ino Optiven turawikirira waya thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruto Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi
ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Tueria tabarĩra ikaraga ũkĩroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.co.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Muthenya wa gatatu tariki 12 wa mugwanja mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Helen Kibe kuma Amboseli Institute of Hospitality and Technology ndereti-inĩ ya kothi cia ũgendi na indo cia kĩrĩu. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ nĩ ndona andũ aingĩ mũno matwandĩkĩra SMS ndona Professor Kagwanja, you should assist our president with other goodwill people to improve our economy. Akauga ona Raila can do us with his team. Let's wait for another generation of 2030. Kavinga, Mrs. Kavinga kuma kũrĩa Thika, asante sana. Hai Kimuri, say a big hi to the panel. We are learning a lot, as Njenga, you've said. We are all in school right now. Gatho nyingi muno itago Kimuri University ya Bayera kaundu wendaga kuga atiriri na nĩ ndiretikania na ũrĩa professor auga atĩ mũndũ ũcio nĩ agũtaga gwĩciria ũhoro wa twist meciria mandu tukoretwo tukiuga ũhoro wĩgiĩ class economy, tukaria ũhoro wa the bourgeois, the petty bourgeois, the proletarians na lumpen. Ibura kĩrathi koretwe tumetaga social stratification thĩinĩ wa society. Kwĩna arĩa atongu kidogo na arĩa athĩni piũ. Koguo nĩ amenyire akicoka akimenya andũ arĩa athĩni nĩ waingĩ mũno gũkĩra andũ arĩa itonga. Na tondũ nĩ aramenyire kwĩna kĩndũ kĩretwo the war on economy. Nĩ arambirie kuingĩrĩra the same group ĩrĩa ya mũbere kura ĩno ya hustlers. Arambirie kuonanithia atĩrĩrĩ no menyire hustlers nĩ aramate thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩa tũgĩtaga the bourgeois, andũ arĩa atongu piũ. Ona mũndũ middle class yũrĩa aragena kamũcara ka 30, 20, 50, 100 arĩ o kĩrathi o kĩu gitũ waba arothi gĩkundi-inĩ kĩa hustlers. No menye mũndũ ũcio nake gĩkundi-inĩ kĩa hustlers ũcio ũragĩa 30 nake nĩ targeted nĩ ũndũ na policies ya William Ruto. Tugikie kura 2022 mũndũ ũcio wa 30 arĩ kĩrathi-inĩ kĩa hustlers. No thutha wa wikia kura nĩ araingĩrire kĩrathi-inĩ gĩa kĩrũ kĩa mũndũ ũrĩa wĩna payslip. Mũndũ ũrĩa tena payslip akerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa aragirie tũgwakĩre nyũmba nĩ wĩna payslip. We wĩna payslip ũrarega tũgũtinie kanyamũ kanini gacunjĩ gaku nĩkĩ twakĩre ũrĩa tarĩ nyũmba. Nake wĩna payslip akoria atĩrĩrĩ ũrandinia nĩkĩ na niĩ njakĩte nĩ na yakwa. That is the concretization of this war on economy. Na nĩkĩ tũrauga atĩrĩrĩ bara ĩno ya economy mũndũ ena payslip rĩ megũtwarana atĩa nake. Mũndũ ena payslip nĩ enemy wa state. Nĩ enemy wa state nĩ aratuĩka atĩrĩrĩ ndarenda gũtinio nĩgetha tũthiĩ tũgakĩra hustlers. Koguo tũna kĩndũ tũrĩa we nake arona state atĩa. Arona state as an enemy. Muthenya ũngĩ tũrarĩ kũndũ gwĩtagwa memorial service ya my grandfather. Turabunjĩgirwo nĩ the right reverend the right reverend Bishop Kibosho wa ICK. Agĩũka gwĩka the Benedict maboya marĩa mamũthia aboire akiuga atĩrĩrĩ na Ngai ũteithie the employees tondũ they are the potential losers na policy ya thirikari ĩno.
Ari mbere ya Ngai. Ugu niguo aboire ekirite nguire ciao. Ekirite githii na agekira kola. Niki tondu thirikari ino nayo ri katiba kare twathondekire ga 2010 karari uboro wa transparency ga focus agati ni turi thondeka thirikari iri thikagiriria turi koragwo na back and forth ngaria ukajigua na kia karia ngamuigua na nikio wonire thini wa tiko wane twagire atiriri when we are donating these powers the power belongs to the people and they shall exercise this power in two levels, directly or indirectly. Twetigere na kindu gitagwa the constitutional residual powers. Nigetha mundu re twathura angikaga gututhikiriria. Andu makarurungana mathi mere King Louis ni twoka tondu ni twagite mugate. So it create an avenue where the people can arise mage kuvuthira the procedure it set it down negativa ya parliament ya executive ya magoti mathi mauge ni turenda mbei ya mugate igwagwe ugandu ma wokile to the king's palace. How no signature irokera bore signature irokera na demonstrations. Demonstration is a communication to the king ati tutirabota kugura mugate na wana twarimoni kugura mugate we can still use our power to host you. Na kauka ndo professor Nejo na ni mugithi muthome getagwa the Kelsenian pure theory of law. Kelsenian pure theory of law yuga atiriri ngori na githungu tutaure if there is an old legal order ati kuikoro kwina watho wikure mukoro and people revolt against that old legal order and they successfully dislodge that legal order and replace it with a new legal order. Andu marakario ni watho cio mukuru na maurute na mekire mweru. Mangikire that new legal order, it will be the legitimate legal order. Kugo watho cio mweru mekira. Turali boro agatiba tukariginya boro athirikari. Na wasiro sinu wabuthikire kondu wetagwa Uganda in 1966 during the Ugandan crisis. Yes. Na mundu wetagwa Experte Matovu. What Obote did in 1966 arikanina kweberia mundu etagwa Edward Kabaka Mutesa who was the president and Obote was the prime minister. Athira kiruta katiba ka 1963 agikira katiba kange twetaga the Pigeonhole 1966 constitution. Uganda nzima gukira rucini magikora kwina katiba keru na ni Obote othondekire. Riu kiuri kiari kiriri katiba ni katiba kari kwage nukora gitutongoria ni ka 1963 ka ni ka Obote magithii gotini ni gotini applied the Kelsenian pure theory kiuga atiriri katiba ka 1963 ni kara overthrowirwo ni Obote na gaka areta ka 1966 ni ko katiba kare keru no menya dana kareta through the military coup akaretire through the people's revolution. Kogo the people's revolution if it is successful can replace government. No good to president udatwenake has absolute power kuri parliament na senate. Ordinarily oguni gukubana unconstitutionally marasa convent unconstitutionally kugera bunge kana senate. Yes, unconstitutionally he has assumed all the constitutional powers. Tonirona ni asejetie ginya katiba gatwika gatiriri ati ministers ni marithiaga parliament gucokia ciuria. In our constitution gutibandu baritwa ati minister negothi parliament agacokia ciuria maramend standing orders na ithuĩ Kenya sino gukire tukirite as if everything is okay. Turathiga cira gakuthi nigetha bote go consolidate power ciake na vinya wake to ni aramenya atiriri the war on economy will mill him down kuga kare gekwiria atiriri ndingigana kapanya ruti kange kariku when the war on economy rains on me ngapata ku escape and that is a tragedy. Prof kuna kule to kuretie na nejo ni ugire kwena the Kenyatta business na kwena oro ye Jubilee kia mantrorania no horo wa do we have no utwira muge Kenya matwikaga anakeri ni matwikaga matwika ne anakega ne oru no cio tu ucoke utwira terere conversation irathi na mbere ni ati kingpin wa Mount Kenya no. Okay. Twakure to professor. Rito ciration ni nyingi muno na ingĩ nĩ cia kũnjikia riko tikio ndege kiuga gikarango-inĩ igũrũ na professor gutakiri wa irengio twaire hihi nake
kale guoya kaino kale nacio igua itigakinya thamaki-inĩ matu-inĩ hau nĩ mwĩhoko oiga kinya nyũmba kwa nyina na iria rwega rĩu rĩ mbere tũkugĩte atĩ twĩ summarize nĩgetha tũtigate mũthikĩrĩria twiga twĩna mbara igĩrĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũraria meyohanĩtie na mbara irĩkũ icio igĩrĩ nĩ njoho mbara ĩno ya mbere rĩ nĩ mbara ya gũthiĩ na mbere the second round ya mbara ĩrĩa yarĩ ho before 2022 August na noyo ĩtasetũrirwo nĩ gĩthurano gĩtiahotire gũteithũrana no kĩrĩa gĩekire nĩ kĩagarũrũkanirie wathani arĩa mathanaga magĩtuĩka nĩo marathwo no arĩa nao mathagwo hĩndĩ ĩyo na manyamaragio hĩndĩ ĩyo nĩmo marĩ wathani-inĩ rĩu hau no ũgarũrũkĩru wokire no warora numbers tondũ nĩ quality ũhoro wa numbers itiaraihanĩrĩirie mũno tiguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Ruto andũ arĩa arũaga nao before August 9 no ararũa nao na gũticenjetio the nature of the game we mwene nĩ mũndũ ũĩ kũrũa mbara ndingĩtĩkania na mũthuri gwĩtwo wakiri Njirwa ati Ruto wathani wake Ruto twambe tuge atĩ wakorwo nĩ tũtĩkanĩtie na democracy nĩ ahotanire fair and square na ahotanire nĩ ũndũ wa binu kana process iria aigire in place na failure of this other side na nĩ ngoretwo ngĩtarĩria ũguo mũno failure on this other side to me ona ya indicataga atĩ ona koma maratonyire thirikari-inĩ they would perhaps be worse gũkĩra kĩ matiarĩ na kĩharĩ tondũ rĩu ũragĩkorwo ngĩhota nginya kũiga agents kĩrĩa police station ciaku rĩ nginya haku nja rĩ what are you telling us agents ona kon moire no na kon tuoire rĩ negligence ĩrĩa ingĩarĩ nene mũno makĩria atĩ ona magayanĩte iti ciothe every seat was owned na ukamenya wewe wako niwe ndagĩte kĩrĩa gĩgoka ukagera njĩra ĩno so everybody gũtirĩ ũhoro wa tũtiaragia ũhoro wa policies twaragia ũhoro wa iti ithuĩ tũgũthiĩ treasury ithuĩ andũ acio nĩ andũ a Mũrang'a ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ ũguo hana akĩwana kĩarĩ hau na ngwĩciria Ngai nake nĩ aroraga andũ ake ũguo kũhotana kwa Ruto na that narrow margin nĩ yaheire Kenya a new opportunity to reflect on itself. You know, took out the best we had. Yeah, that is the truth. Yes. Or the two, the choices. I mean, the demo recorded or kĩrĩa no kwaria ũma na gweterera karubeta andũ mugaga atĩrĩrĩ both leaders tiega ngona kũrĩa macagi-inĩ kauga ici nĩ hiti igĩrĩ nĩ rĩkũ ina magego na nĩ rĩkũ itarĩ na magego meaning nĩ kũrĩa violently nĩ kũrĩa kĩ violently mũgĩkũigana kũrĩa no rĩu rĩ ũgacoka ũkamenya mĩtugo yaku kĩranĩro nĩ weranĩire ũkagera njĩra ĩrĩkũ ĩyo reke tũcoke hau tũkwaragia tũkoiga atĩ harĩ continuation ya mbara ya dynasties na nĩyo ĩna maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩu kwagarũrũkanwo rĩ mũndũ gwĩtwo Maina Njenga na Raila Odinga matũrĩa marĩa arata right ũhoro wa mũngĩki ũgacoka ũgoka tondũ twagĩthiĩ mbara ya kũrĩa mĩkĩrĩti-inĩ rĩ mũngĩki nao rĩ tũmaũkĩra ha Maina Njenga rĩu ũgakoraga Maina Njenga arĩ campaign-inĩ ya Raila rĩu we ndũngĩkĩũria Ruto nake ndangĩkirwo ũguo ta Karimũ no nginya angiuga kaũndũ na nĩwe mũgĩkũyũ kuma hĩndĩ ya emergency tugayanagio na irathi igĩrĩ a good Kikuyu and a bad Kikuyu Mũgĩkũyũ mwega nĩ ũrĩa ũretĩkĩra akaina rũrĩa rwainwo rwa kũyũ akamũkĩra kana akamũkĩria ũcio nĩ Mũgĩkũyũ mwega Mũgĩkũyũ na mũsimamo wĩna interest ciake mabataro make akamaigĩrĩra metha-inĩ agacoka kũiga kwagĩrĩirwo gũikara ũcio that's a bad Kikuyu Matiba iria arĩ very good Kikuyu hĩndĩ ya Moi ni tugĩthiĩ kũrĩa State House kũrĩa kwa Moi tũthiĩ kũrĩa kamũcere tũrĩa Ruto twatwarwo nĩ Kenneth Matiba ni ndona andũ manyitana moko moka hi Ken hi Dan ũguo andũ very Daniel ni na nĩguo thegumanaga very close na niĩ ti horo wa kwĩrwo ndĩrari horo Matiba tũtwarĩte tũkarĩa kĩ mũcere State House cabinet na Kabarak. It took us quite a number of time to dare chairman wa Ruto Mũrang'a
Dan Ken Mari arata muno no hindi ya gwacukire gwithura gutigate from a good Kikuyu to a bad Kikuyu ne transition iyo ne kugwateke bad boys ku Mugeki, good boys Jama to Mire, Jesse to Mire. So when you become a Mugeki and when you become Jesse, ito Jesse the positive, Mugeki the negative. So the Mugekinization ya Mugekuyo, Mugekinization ne kugate, Mugekuyo ne hakoragu wa Mugeki. Ona wewe ofisi ugiciria ati Mugeki wira kuria je ona wewe mwene umeona hiyo Mugeki hiyo tondu wa miario raria so nitukwenda twihuge hau muno turore tutigatuike Mugekinized ina njira yo ya maundu macio tuge atiriri mundu anyitwo na mahitia maria ekite na mundu etikirio acere no ria arenda gucera nake Maina wa Njenga arenda gucera na mundu gwitwo Raila nake mundu andu angi meku thiini tutekugwetari menda gucera na mwena uriki uyu ungi wa Ruto na icio ni acio ni anake agikuyu aria me politically conscious ugu tutige kurehe horo wa Mugeki versus ki ati ndu ogwa Mugeki no gane criminal mambiri gutengeria ndu igotini na kuria kuki it's not necessary udiu na Mugeki uria hana ona ithu turike turia Kenya ni tuwi wega na tuwi uru na tuwi mafataro maitu bare ya ige continue ya hustlers na dynasties dekabirie kumeria ciana citu itwike ni guturehera maundu mariku ucio ni undu wa mbere undu wa keri tugikia kura aria maikirie kuria Mount Kenya maikirie nigetha economy yagire tondu ni thina tuli naguo ni ngurire Mount Kenya na ni ndakurire 1970s na 80s gudakura ndatuka mundu wa kugimara ni ndiyo thina niki Manyita, I don't know poverty. Nige kura. I don't. So university mwina boom. No, tigari university. Ona kura ishagini. Nyoto akaho na machana. No, opportunities. Ni na dire dare ma turacoke kure mathutha munene muno uthie kuhanda machani na kahwa na kure rugongo. Ithu twakurira tauni andu akwendia bebe na bocho. Na agakoragwo nginya ndirahota kugurirwo jini na gaheagwo allowance. Ni muciari wakwa. Na muciari wakwa ndoi kwandika nginya ye na B. Totally a mamu product mundu tathite cukuru yet nyidi ndaiga tu cukuru ni fees hindi yo tondu bururi wothe wari mutogu andu mari na kanyamu tondu ri thie ugure guthondeke mandathi wathi kuria kungi economy yagira yakagirira mundu wothe muthini na gitonga yathuka ithukagira ki nikyo ndoiga bara ya keri na niyo tukwikira hinya ni ya Ruto na economy Raila ndari handu arokira na Raila takeheria Ruto. Let's not forget about that. Uhuru na ngitura arumagirira kiria Raila ona muhukire ni kuhaka kiria guteka tonya tondu hakiri cia andu ni cia formirwo Ruto akahurwo ni economy na Ruto agakwo niki ni economy guo tukugite riu tugicoka guka guku ruhoro gukutororete as we move forward cio kunjuragia cia Mugeki na acio angi ciothe irohana na maundu mariku tondu bare ria taru nukuona oiga Raila ni arathi streets riu iyo ni economy ni wita political entrepreneurship tondu tangikorwo gikugwa andu matikikore recognize na andu matikarehe support na andu marehe to support. That's what happens. Ni gladiator. Ni gladiator. It's political business. Miakeno yothe ne tuire ho kuma tene tondu tuire kuathu 2007 arire cia andu a Rift Valley, right? Well, Kosgei area or the Kosgei ma contribute ga list to list ya donation riu muthe ni Uhuru a contribute na aria angi whoever else aria marakigwo mahinyiriirio rucio ni angi riu hindi ya githurano ni ithio ni ndirari metha eno ya kiria a million per plate dinner twale ho ni tumuikiririe, right? Riu ugacoko kwana kiria itinoka tukarakara muno ito ndutire na andu aitu ndwiri mwe ono kiandika agents kuria gicagi. You are pushing money to the people. Tondu thiko icio ithatu mundu cio wa haria police station ya hanika bucio andikwo thiko ithatu aheo ngiri ithatu ri
githe hĩndĩ ĩyo gũtiga kĩnunga gĩtũngũrũ mwena ũcio ũguo ũngĩrega kwandĩka agents nĩ andũ warehere ng'aragu. That's it, simple and clear. Ũcoke mbeca icio wĩikie kũrĩa ũgũikia, doesn't make sense. So na njĩra nguhĩ tũroiga atĩrĩrĩ, future ya bũrũri ũyũ rĩ is a stable economy na prediction nĩ iroka. I don't like this doomsday scenario. Predictions are saying nĩ ithuĩ next Singapore. It depends on how we conduct. Na nĩkĩo nyambĩrĩirie harĩa kĩambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno tũtigwaka na mũthingi wa maheni, tũtigwaka na mũthingi wa kuga ithuĩ tũrĩ a Kristo kana twĩkaga atĩa, tũhoyaga wega tũgeka atĩa. No. Nyũmba ĩno tũtigwaka na mũthingi wa kuga atĩ ng'ania nĩwe wanjĩkĩirie kura, nĩwe shareholder, no ti shareholder, ũrĩa nĩ stakeholder, no ti shareholder. Thirikari ndũngĩgĩa na shares. It is our government. It's a government of the people. No, kingpin direct kwaria. Ndoire chugaga. I have no contradiction in my face. Na digikuhenia delito. Yeah, no, I have no contradiction in my life. Unye de umene. The truth of the matter is that the kingpin wa Mount Kenya, listen to me. Kingpin of Mount Kenya is one Dr. William Samoei Ruto. No ahairu okura niki. No, up to Ginya gĩtĩ kĩrĩkũ na tũroiga nĩwe kingpin tondũ wa rĩrĩ, everybody else augaga sa yes sir. Ona twĩna mũthuri ũgwĩtwo no, forget about all those menyonyos and others na Uhuru wa Kenyatta nĩ marenda iteitio, arĩa angĩ nĩ marenda. The truth of the matter is Dr. William Ruto nĩwe kingpin wake wa Mount Kenya, odd as it may sound. Wakiri well meciria makwa na ningeria kingpin is the one who calls the shot in local politics. Local politics, the one tondu ona thamaki ndwathi Ethiopia ri ni ugukora andu metagwo the king of kings, no wetagwo Haile Selassie na tondu kwa na thamaki angi ikuria Visos no worio muthamaki nu Haile Selassie no weki muthamaki umuthi Mount Kenya tajira tiri ne decision yiri ku ngimeki Mount Kenya ege criticize Ruto irugame tukirikia na ndinaigua tatwarikania. I think next week no nginya tucoke dutina nyotoka reke nyambe gwete kaundu kanini kurekikire kundu gwetagwa Naikuru ndira thirikari marathire marabithukira nyumba cia I am still in those cases. Ona ni invite ka professor oke abeane paper yo andikire thiini wa igoti as an expert witness. Tondu ndire igoti understand atiriri what is this mongicanization. Tondu turenda guteithia society itu nigetha gu professor auga mundu ngui iburu ikibego ritwa riayo nigetha ciana citu igatuikia atiriri ni twetha kirei gĩa gũtuĩka nĩ twaria ciana citũ tũgĩkĩbeaga mũngĩkĩ. Rĩu Naikuru kũrekĩkire atirĩrĩ kũrĩa kwa mũndũ wĩtwo Maina Njenga nĩ kũrarĩ na anake marĩ kuo anake 9 a Gĩkũyũ na nĩ kwarĩ na anake 3 a Kalenjin na anake 2 a Gĩthii. Mũthenya ũrĩa mokire kũnyitwa anake othe metagwa Kamau na Kamau na Mũrĩithi na Njoroge anake 9 nĩ matwarirwo igoti-inĩ. Anake arĩa 3 makalejini na 2 ma Kisii mateana toro igoti-inĩ and they are not in court to date. Mariaga irio imwe, makomete nyumba imwe, manyuaga cai umwe kiroko kiu mabithukirwo. No anake aitu nio matwarirwo igoti-inĩ. Bodi urenda kuona atiriri where our society no turenda ku balkanizwa thĩinĩ wa society itu. Na nikĩ tũraugire ati na nikĩ ndenda professor okay igoti-inĩ auge atiriri what is this mongicanization na ningo mupasuidi tu okay abiane ndari aretikira abiane opinion yake tondu andikaga mabuku na maratathi andikaga maratathi na mabuku nigetha moke mateithie society go stabilize kana go sort out the problem in the society. Witness okay no you'll just come as an expert okay abiane just that paper not to Zoom. Professor uga atiriri kegwe ekaino kamera nyiro muigana undi kwaria ringi muno no njuge atiriri girekia njuge atiriri tugitiriha thiini maundu magwitwo ati kingpin wa Mount Kenya region ithuĩ tũĩ Agĩkũyũ mateathagwa na njũgũma
na nikiaugire riu mugikoya etikitie atiriri ana agikoya mathagwo na ngongo na kiama na guti mwaki warugamaga mithegi iri muthegi o mwaki ni uri muthegi wau o mwaki ni muthegi wau dudu ya kiama giki muthegi wa kiama giki ndungirugama kiama ni kire kingi utetikirite ni athuri ya kiama kiriko icio ndiraciona kirokomo kimenya menyage ngenda kuga atiri mundu agicoka kuinuka gwake mucii riku no uthii utuike kingpin wa inuka gwaku mucii no in terms of Kikuyu's governance na professor I would wish you to correct me if I am wrong ithuĩ tũtuĩke ndu gĩtagwo kingpin tũĩ gũtĩa mũndũ ũrĩa mũthuri ũrĩa agwete mũthĩgi ũngĩnyite mũthĩgi mũthenya wa mũthĩ ona professor oke na ngongo ciothe ciũke we ũnyitĩte mũthĩgi we niwe muthuri ndagwa iguru we no wĩna mũthĩgi at that particular time tũgũthikĩria mũthĩgi ũrĩkũ koguo rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũcokanĩre tũbana ta rũrĩrĩ tũũrie atĩrĩrĩ in this war of economy where is the Kikuyu community mũthĩgi wĩ nau muthegi wa Gikuyu professor we githe nduregire kwaria cia muthegi no ni hari bata rigatiriri no professor ugati muthegi ni kuheanwo heani kwathie kiamari na ndwitagio wira gwatiriri muthegi uyu ri riko no hatwe na thina thio tabarira ugathira muthegi waku riko riu ri muthegi wa 2022 kana nĩ turekire wega kana tuineka wega kana kurekirwo wega kana tuine kweka andu marathire marahe muthegio atiriri tutika confuse you are not conferred muthegi politically kura tetonwa ikirwo kura iria nyingi ati tondu Rigathi ni atuika ati umite Mount Kenya region ati niwe kingpin ugutigu muthegi wa Gikuyu tungagirwo mundu otitunga wati tondu wa the majority of the kura no ariyo wa mithegi iri the political muthegi na muthegi ira turenda utongorie ruriri mugikuyu horo wa thamaki anyitanagia cieri tondu muthamaki no we mutongoria na no we na muthegi tiguo riu ni undu ucio riu ithuĩ twageririe tugithi kuoya Justin Muturi tukimutwara kundu kuriku githaka twamutwarire mukuru wa Nyagathanga na akiheo muthegi koguo riu muthegi no ukigea na thina ati Muturi ndangihota kuoya muthegi tondu kwina mundu ngwina muthegi muico-ini Gikuyu giothe gigikiria Ruto argument yakwa ni atiriri twina kahinda keho getagwo impasse hari tai na clarity utongoria ende tiguo karageta kwa kalimbo ni mundu kaiturekeria hau siro cio no asirwo jaba ira turekeria hau ndaigwa Brendan tumana muthuriti Professor Peter Kakwanja na toga Tuesday wa Tuesday nitokoka tunaikania maigana ona twatigariria ndona maundu tukwandikite ha maiga uroigie economy digitalization uroigie brick no uroigie western powers turathi atia no uroigie EAC ya East Africa Community Federation ndio macho maundu tukaria uroigie watho ko twacokia ngatho kugo Tuesday tunageria ha thaitha tu asante kiugo kia mwathani thimo 17 kama harika 22 thimo 17 mirogwire ngoro njanjamuku itumaga mundu aikare ari mukenu ihoru ni kuhinyaria rihinyaragia mundu waine tukona Professor Ngũgĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku mukigena kahinda kega muthenya wa rucio tugakorwo tukirora horo igie ngirigaca tukona Professor Kapare na muthuriti David Maina muthenya wa rucio performator ogeithie professor na andu mathi magetie mugate andu maumire magetie mugate andu makaroirio mugate wao no ugatiriri kale guege kire ni professor ti andu akaunde ka professor kaiyukire nyina muigana akaunde ka professor andu moimire ora maumirire ta France mathi magetie mugate it is your right to ask for that bread kaida kanyu haya no magakiurio kana kama tangi kiria keki tondu migate yo ngone yo mithiru kana meturu kana ngwasi na kurio nduma kugo nime kurio muno no twacokia ngatho muno athuri tugicoka muthenya ucio ngi nitukorania nayo mbeu njithiha ni ukurikana aria tuonaga hingo yo including Raila iri ukuona nginya Kenyatta akihurwo na matumbe ari mbeu njithi then na no nyitiriria up to now no riu tutirona andu mareyukiria andu metugwita mbeu njithi andu mekwiyukiria manjie kwaririria na kuhuranira ihoto itiganite makanitha mathire ko
Bishop Muge aria tuonaga aria Bishop Gitari kuhana atia tuonire umwe ukiriria haha kanitha-ini araheo tirajifa aratwarwo haya kiuria ni atiriri tugwika atia twanjie gukiria athiaga cerere aratwarirwo Ngeretha tugwika atia athiaga thomithia Ngeretha how to be an Anglican. Na nikuo Anglican kanitha wa Wango. Yes, how do you teach Ngeretha how to be an Anglican? Nigatho muno ndacuthiria mwena uria ungi nitona mundu gwitwo Kate nake etari muno nitukwiraga bata itu ni guthomithia we muthikiriria na mwiroreri witu bata itu ni guthomithia na kurania ciuria ndikiru na nikio tugaga tuma haha inyuo na inyuo geina imuri cianyu mwakinya na kuria micii geina irirembe cianyu geina kera cianyu tondu ithu ni twekira riu na inyuo mwanje kurania ciuria itiganite na athuri aya mungienda kumeta o kuria muri athuri aya ni megukana muko mukiaraniria asante sana mutindie thayo mungirore magukumie nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handi mutware imwe kwa mwe nginya mwena uria ungi wa studio gukirite ki arekererie mohoro etagwo Kate karibu sana. Thenge muno Mike o hamwe na Derito o hamwe na ageni anyu nundu wa nderetio yenyu ya uteti no tongoria guku bururi-ini na riu mwiroreri mwena uyu ungi wa studio tukorwo tukurehera mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ni njito Kate Muthoni na mohoro-ini maitu tukorwo tukirongoreria tabarira ya itugi kuria Beth Wanjiru Muraya agituika munini wa mia wa Murang'a kwari na atumia angi eri tu bururi-ini mekirite ngufia iyo kwitukira ucamba na werutaniri wake athiete na mbere gutamburwo o hamwe na kuheo mawira ma gutigira ati atumia ni magia na mugambo. Wanjiru uria wandikite ibuku ria muturire wake ari no ukuru wa miaka 90 arauga gutiri muhinga wagiriro ni kurigiriria muiretu kana mutumia gukinyira kihoto yake. Tariki 14 mweri uyu wa mugwanja ni muthenya wa bata kuri Beth Wanjiru Muraya tondu ari na ukuru wa miaka 90 agakorwo akiruguria ibuku riake riria kuringana nake niria kuhe andu mwihoko kugerera rugano rwake na makiria kuri mwana wa kairetu. Na ibuku ri nikio ndiriandikite nigetha mundu athoma akaigua ndiri handu ndathuirira ndathiaga ngikaga na mbere ni guthoma ukona maikuruka na mabato no muhaka no ni maiguru ndimikinyeti harere na ndukanambiririe undu ugene waremwo hindi ciothe wambiririe undu ona ngikona ni waremerera haha don't give up thie wikire hinya uthie umenye wako guthiaga haria na riu maguru ni maremera haha huruka ucoke ukire no tigirire haria ukwendaga guthie ni weka atia ni wakinya. Agikinya kuhuruka wira muturire-ini wake Wanjiru uria umete kaunti-ini ya Murang'a anakorwo ari kionereria kia marihi wa wirutaniria na ucamba ona atumia matari megira mweke wa utongoria uhoti wa Wanjiru watamburirwo o tene na agituika umwe wa aria maturiire atumia njira. Githurwo Kanjura githurwo deputy mayor ndaikara kuo miaka 3 ngigua riu tamu 3 ngigua riu ndi ucio ti wira wa gutindaga guku nita gute wira na ti ndu gutiari kamucara no twara nikuria muguthie gucerio twari deputy mayor cia 3 thiini wa Kenya mwari wa Kenyatta Margaret na mutumia ungi wari wa Embu na nie ni ithuĩ twambĩrĩirie kuheo gĩtĩ kĩu thiini wa Kenya. Ona aria mamuthuraga mari na kioneki kinene tondu mendaga atuike mia wa mbere mutumia wa Murang'a. Na nie ndiendaga wira wakwa ukinyio handu turaturwo ngimera reke nduike deputy no uyu muthuri wetagwo John wa Modani ni atuike mea na ndi muteithagiriria ekaga uguo riria goka ageni agatira tondu ikwaria githungu riu ni tukiaragia na ageni aria matire moka gucera kwa muthuari. Ngufia ege ya utungata kuri muingi yare ya gutongoria gikundi kia maendeleo ya wanawake ruhonge rwa Murang'a kwa ihinda ria miaka 16. Iyo yari tugathiururuka every division guthomithia atumia uria magire kuiga na kuiga micii yao wega. Ucio niguo wira wa maendeleo ya wanawake na ku make sure gutire mwana utarathie thukuru
na wewe mutumia ndugategemeage o muthuri no ambiririe kuoya nyeni haha matharu uige haria bara na wendagie na wone tubesa twaku uguo niguo twathia tukimataraga na kuona hindi iyo undu wothe wa kwambatiria atumia ni watungagio uregani kuringana nake utongoria wake ndungiagire na maciaro korwo ni aguraga guoya urumere twari naguo gutire mundu ungi atutungirie kwanja ndahetwo ngari kuma Nairobi na ndereva nigetha tuhote guthiururuka district yothe twathia na ngari ya kuma Nairobi riu koguo tutiathia turi no horo wa guoya kana hari arume kana gutire twameraga ona ithuĩ tũrĩ andũ kungi kuria atigite na thutha rũri rwa utungata wake ni kanitha-ini wa ACK St James Cathedral mwena wa Murang'a kuria ari umwe wa ambiriria a gikundi kia atumia kia Mothers Union twambiririe tũrĩ atano tũgĩtwarithia Mothers Union tũkĩingĩha riu wĩra ũcio naguo ngĩtwarithia na mbere mĩaka 26 wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ mũtumia ono ri ungi ni atuika kene we mukenerere no hari ungihota kumuteithia umuteithie hindi ciothe ingiona mutumia athiete handu akanenehio njigua atari ni ndanenehio Wanjiru arauga aria marekira uhoti wa atumia magesha ni aria makunikirie uhoti wao na magetikira gwikirwo maruri mandu akwihoka aria angi maundu-ini mangihota kwikira. This is the time atumia tukire ti hindi ria ari a cucu riu ni mukire muige mithuru thi turute wira ni urona ni maratuo ona kiria gavana na gutiari gavana riu ndio twari a deputy mayor ni ta twari magavana na riu ni magutire gite mataraheo kiria kiega ni guthie andu meumiriirie utiga gwitua ndi mutumia no gutire handu thakame yaku indi ngirutwo nere ya muthuri rutwo cigwo haria irwo nero ya mutumia kiria kimuthinagia muno ngoro makiria arora haria we na atumia angi mambiriirie niguo atumia matamburwo ni kuona mundu urenyarara kana kwihuthia na mutumia no muhaka atuike mutumia haria ari na angikwihoka we mwene ri ungicoka tondu ndugutire mundu taumaga thi no atuike we mutumia wihokete ati muthuri no uri kuheirio ri agwe ri ciana ni guthii mungithie nacio mairima wirutire hinya waku wirutire wira nigetha nawe wirugamie mundu ndakaneire na gutiri undu utangika ungikorwo ni utuite na ngoro yaku ni ukwenda Gatho cia mwanya gathoni wa njihia ni undu wa tabarĩra ya itugi na hau mwiroreri ni tukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ ngaucokeria gatho cia mwanya ni unyitanĩri waku na ngahikioka no guthi na mbere kwirora ceceni ya Inoro TV tucemanie ciehanda thaa 7 gikurehera mohoro ma Inoro miaraho ni njita Kate Muthoni. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi eno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba ni twabikiwa. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami.
Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Ruiru Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa